Ndarwa kirembiro iro na handu hothe mwikurathia tondu ni atamburukite kuria guothe uratwirorera uri ngakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani urokigeithika ni cianda tha igire atuikaraga thi nawe tukarunga maundu tugacira maundu ma bata maria matukonie na maria makonie andu aria tuikaranagia hamwe nao haha tukoragwo tukirora maundu ma uteti turoraga biashara ni turoraga maundu maria mothe marahanika na makiria twaikarira njong'o ya tuikaragira ya gutigirira ati andu aitu ni maikara na thayo haria tuthiaga tukanyitana haria twarikanire nie nawe mwiroreri ati boco ya gwathi tueaga ta gikuyu na tukenyurana na tugitikaniria atiriri tutigetikira umwe witu ahinyiririke tukihota kwirorera maundu kana kwiguira na matu maitu nikwenda gucokeria ngatho yo koretwo hamwe na ithui maundu maria mothe tukoretwo tugika ma kunyitanirira ma guteithania na ma gwikira na hinya gucokeria ngatho rugwire wire mundu uri ongi uratwiranaga wa gathimo ira mundu uri ongi mwire tabarira itu iria tumagiririo tugekirwo hinya riu ni yakiambiriria guku ni gwa Kameme TV naguo muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa ni ndenda tunyitanire na rugano rwa mwanya muno gutiru ndukoragwo uri nditi o toria muini wa rwimbo ugire ati murimu ni moru we gutonya mahindi-ini mari majamba gitonga kana muthini na rwimbo ni rwakiuga atiriri ati utigaga indo cia thira mucie na ringi mundu ucio agakua na undu ucio kaga kiguni ugakorwo twatigwo tuhinyaniriirio no tunginyitana guoko ni tuhonokagia situation umuthi tukona rugano rwa mwanya muno rwa muthaki wa ngerekano ni mundu ukoragwo thiini wa industry no tukoragwo na ni mumwendete tondu thenema iria thakaga na mathako maria thakaga ni mumwiragira na mukamwenda no ni acokire gwake mucii gukigwa ndwari ya murimo wa cancer gutire mundu utoi rugano rwa murimo wa cancer mathina maria itigite miciria tuikaraga na ni njui ni mukoretwo mukiona tukihothithia mbeca ng'enda-ini nigetha tuhote kumunyitirira hindi ria mundu rume ekurwarirwo ni mutumia kiu nikio kiga kiria kia bata kiria kirwaraga thiini wa mucii mutumia niwe mucii mutumia niwe bururi na gutire mundu rume wi thayo hindi ria mutumia wake akomete gitanda-ini kana riria mucii agite wa gwika ndukenyenye mutambo ni amu ni tukunyitanira na rugano rwa muthuri ugwitwo Paul Kimani ona kana maritwa maria mangi mumwitaga ng'enda-ini na thenema-ini andu mamunanagia wa Edu ndeitũra-ini ria Murera kaunti ya Kiambu reke tunyitanire na mucii ucio mwirori wa Kameme TV riu ndi mucii kwa muthuri ugwitwo Paul Kimani ni ngumwita uguo na mutumia wake uri ukoretwo atirikitwo ni ndwari ya murimo wa cancer na muthenya wa umuthi tuga tunyitanire hamwe nao nigetha tumanyitirire haria hatigarite ni amu ti wendi wa mundu akorwo na murwaru wi mucii agite uhoti wa kumwiga thibitari cia gwitu bururi-ini ni mukiura ciikaga riu thiku ici ni ugaigwo ko unyuage ndawa ugitaragirwo itanda na maundu maria mangi no riu akona ni wegega mutumia mucii akionagio mbia cia ndawa maundu maya mangi makirehe rekenya bendi magaithie muriega ke murakiaria kahora kamuria ma turiega ndenda mugeithie mwiroreri wa Kameme TV to ni aramwirorera na at least ugitwira maritwa maku na kete kana twire maritwa make tutikwenda kumunogia muno we twire maritwa make na mwiroreri wa Kameme TV agena hinda ya kumumenya thengio kigei mwiroreri hamaritwa makwa njitagwo Paul Kimani Kamau no aingi anyu munjwita wa Edu muthaki wa thenema cia ngerekano nake uyu wi haha niwe mutumia wakwa netagwo Lydia Wanjiku Munyua kana nyina wa Njeri na niwe ukoretwo murwaru kahinda o kau gothe yes na wa Edu tugucokeria ngatho tondu ti kawaida muthuri gutiganiria maundu maingi mariekaga nigetha arugame na mutumia wake ihinda tariri especially iritu tuhe ka brief history mukire kumenya atia Lydia ni murwaru Lydia Wanjiku ajiriirie kwaga appetite ya irio then ajia kuria irio ri cia kinyanda akaigua o gutahika ikamucina akaigua ndo gutahika so na fosa guikia kara kanua nigetha atahike irio icio na nikahinda ka mieri ote 6 we na mbere-ini yo ri hihi ni akoragwo na kurwara mwathi thibitari maundu mangi na mutiramenya hihi ni murimu riku enaguo
thutha rua nitugu kahinda gaka meri 6 ri ni ho twanjirie guthie ria ndonire riu ni ria mugia muno ri tugithi thibitari nituthiite Thika nituthiite Haruiru tuthiite Thika nituthiite kundu gugwitwo Gatundu riu ndeka mucio ni gutwaringiriirie kundu gwitagwo Avenue. Yes, riu uguo hindi yo haria mbere ndari na history ya tumirimu athiaga thibitari agacoka tumirimu athiaga agacoka acha ahofanirio o rimwe. Okay, hindi no mwathi thibitari mwanya ri eragwo niki athia thimu athi arorwo ri eragwo ni acid nayo no anyita no ri agithie kiririria tukiona ino ruti acid ya no guti murimu ungi eragwo enagu. Riu mwathi Avenue ni ho mwokire kumenya ena cancer? Twathi Avenue ri niho mwiri wake ni atukite ru so weak tondu mieri iri ya mwico ri na deteriorate kana mwiri wathukire pi uramuona uyu ti wahanaga ari mutumia mutungu no riu ndu wa murimu uyu ri tondu ndahota kuria kindu o ari agatahika mwiri ukihinyiririka piu riu tamutwarie kuria ri ndagitari mambire gu stabilize mwiri wake ugihinya tondu angiahurikire nginya mbica tondu ndagwa ahurwo mbica na tagwo endoscopy hari ingi twetagwo ki CT scan ni undu wa nda he mbica nyingi muno ndagwa huru no itingiahurikire undu mwiri wake wari muthiru piu so mambire kumuhe mai oxygen na irio mamuheaga ici cia icio kona maratathi makamwikira baibu-ini mikiha-ini nigetha mwiri wambe stabilize ahote kuya na hinya nigetha ahurwo mbica. Riu hau niho ahurirwo akihurwo mbica nyingi muno githuri nda wapi murimu ndroneka riu niguo a stabilize ndeka mwico akihurwo riu iyo endoscopy niyo riu tondu ya kamera mundu kaigio mwiri niyo yathire kionania nda irio ni ciraingira no yumiro ria nda ni hainganu irona ni tari kimaguta maguta maya makuruga ma white ihinganite completely kwa gutikire kingikirukire nathi ni aria ikarugama ikamucina aikia kara ikauma riu honekire ndagitari kiuga ni emergency na ona mbere gwikitwo atia ni akirutirwo nyama ita biopsy igigithimo laboratory na ikioneka ni cancer niguo riu acokire riu agikwo operation immediately niguo agikwo operation magitinia part ile ciothe maiciragiria kana monire cina murimu wa cancer magicita ciothe ri aicoka riu magitima mwiri na agicoka riu akenja ku recover. Yes, Murori wa Kameme TV Lydia ni aremwo ni kuria aremwo ni kwika maundu maria mangi na ni ngwenda nawe Murori wa Kameme TV ukirora tabarire eno ukorwo wi matu na makirio ukorwo wi maitho nigetha uthome kaundu akoni ndwari ya murimu wa cancer ire tuhinyiriirie ithuothe micii miingi ni koretwo na ndwari eno ona kuri micii iratwirorera na ni ragio ni murimu uyu thutha wa Edu kugiana na mutumia wake andu aria moe rugano ruru aria makoretwo makirumirira ng'enda wa Edu ni aronire mutumia gwikara thibitari ni kumurituheire actually nyumba eno mona tuikarite thutha wa Edu ageremwo ku clear mathire maria namo ino ni imwe ya indo iria aigiriire tathire wa kuhonokia mutumia wake tugicokereria ni tuguthi na mbere na rugano ruru na uririkane no turi nyitanira nigetha tunyitirire family ino uko ni Kameme TV ndukenyenye mutambo. Naitwa Margaret Orisa Madega. Unatoka sehemu gani Margaret? Natoka Kapsabet. Margaret, wewe ni mshindi wa shilingi milioni 1. Kwanza unasikiaje? Unahisi vipi? Najisikia nimefurahi ndani ya moyo, nimeshangilia nikashangilia. Nimeshinda. Nimeshinda loto milioni 1. Changamka cheza loto. Leo ni leo. Changamka cheza loto. Changamka leo. Changamka cheza loto. Cheza loto leo. Changamka cheza loto. Changamka leo. Changamka cheza loto. Shinda loto leo. Changamka cheza loto.
miaka mitatu hujashinda kitu, leo umeshinda. Una yepi ya kusema na ulisikiaje? Nilikuwa najipa moyo nikijua vile watu wanajishinda, hata mimi mwenyewe nitashinda. Shilingi ni milioni 1, mpango ni upi? Mpango ni wa kulipia watoto wangu karo. Mmoja University Eldoret, mwingine ako kwa Polytechnic na mwingine ako form 4, nitamlipia school fees. Kwa yule mchezaji wa loto ambaye anakufa moyo, ana give up na hajawahi cheza, unamwambiaje? Naambia yule hajashinda aendelee na kucheza, siku moja atakuwa mshindi kama mimi. Changamka ucheze loto. Changamka cheza loto. Njĩtagwo Lizzy Muthoni wa Nyoike, principal wa NIBS Technical College ona Emory Hotel Kirishwa. No nyende kwaria uhoro wa andu maretwo sponsors. Mbere metagwo Sugar Daddy na matũire kuo kinyo hĩndĩ ĩrĩa Queen Jane akĩaragia matũraga kuo, no rĩu nĩ mokire na njĩra ĩngĩ ya mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa nao maũndũ magĩthiĩte na mbere. Hihi arĩa marĩ kuo rĩu nĩ makaingĩha mũno, airĩtu aitũ nĩ aingĩ mũno, nĩ arĩa marathoma o ta ũrĩa mũkĩoya andũ anini rĩu nĩ maragĩthiĩ makĩongererekaga thĩinĩ wa bũrũri, na magacoka makaheneka nĩ tondũ hihi aciari mena ciana ingĩ mararera na moka ma universities kana colleges kana na mathukuru-inĩ magakorwo nĩ mende kũgĩa na lifestyle ya hau mbere. Ũkona mũirĩtu nĩ arora njuĩrĩ ya ũrĩa ũngĩ, akona no nyende gũthondekwo njuĩrĩ ta ĩyo, oria akerwo nĩ 4,000. Mũirĩtu nĩ ende gwĩkĩra nguo ĩhana ũna, oria akerwo nĩ 5,000. Kanyũmba karĩa araikara nĩ maikaraga marĩ andũ 5, agagĩthiĩ na kũu nja agacemania na mũndũ na agakĩendeka. Mũndũ ũcio ndaramwenda atĩ tondũ akamũhikia kana tondũ nĩ wao, aramwenda nĩgetha ahote kũmũhũthĩra. Nĩ ũgũthiĩ ũgũrĩrwo ngari, onengerwo cabi, nĩ ũgũthiĩ ũkomborerwo nyũmba Kĩrĩrĩcwa kana kũrĩa kũngĩ estate kanyũmba kega mũno, nĩ ũkũigua wega na ũthondekerwo kanyũmba. No hĩndĩ nĩ gakinya mũndũ ũcio rĩu aithanagio nĩwe kana nawe wĩciria atĩ rĩu mũndũ ũyũ ndakahikĩra tondũ akĩrĩ nĩ ahikanĩtie. Rĩu niĩ na niĩ no nyende kũgĩa na relationship. Kũrĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere, hata okorwo nĩ boyfriend wambie kũmũrehe kũu mwene nyũmba akĩmenye. Wahota gwĩkora atĩ ngari nĩ yagĩrwo na cabi ingĩ spare key akoragwo nayo nĩ akua. Wahota gũkora nyũmba yaku nĩ hatirwo, kũrehirwo kĩrori gĩakuo, indo ciothe kinya tũkuo tũrĩa aragũrĩte nĩ atũĩ ciothe nĩ ciakuo. Koguo rĩ nĩ kaba gũikara mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra wa gĩthomo, ũthome ũrĩkie ũgĩe kawĩra gaku wĩkũrie. College nĩ gũthomagwo, no ũrathoma kinya mĩtugo ya anake arĩa mwĩnao. Njĩtagwo Lizzy Muthoni wa Nyoike, ngoragwo nĩ principal NIBS Technical College na director wa Emory Hotel Kĩrĩrĩcwa. We deal with hospitality, restaurants and catering supplies. After COVID was announced in March, so of course we didn't want to handle cash. We got pay with equity, and also so many of us were working from home. So that meant we got EasyBiz. That made a big impact. You can transact, you can transfer money to your account. We used to receive our statements monthly on email. Now we get them anytime we want. So for the pandemic, that has been awesome. After COVID-19 pandemic, we got EasyPay. You can receive money from different platforms. We have a SIM card and a phone. Someone pays and we get a message immediately. Unlike the past where we had to go to the bank, the pandemic has left more distraction than even the virus itself. Our business is still there thanks to things like EasyPay and EasyBiz. If that wasn't possible, things would have really gone south. Post-COVID, we also need to hit the ground running. We're moving paperless, we're moving cashless with equity. Na mwero wa Kameme TV, welcome back. Huku ni wa Kameme TV, nina tafarira ya kunyihia hwaĩ na guka wa Nairobi. Na muthenya wa umuthi turacemania na rwano rwa Paul Kimani kana ũrĩa tũmwĩtaga thĩinĩ wa ng'enda kana thĩinĩ wa mĩthako ya TV na ngerekano tũmwĩtaga wa Edu. Na wa Edu nĩ ndĩrenda mũtũhe rũgano na mũno reke nyone kana Lydia nĩ ekũhota kwaria
Lydia wambĩrĩirie kũigua atĩa ũtanamba kũmenyeka mũrimũ nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndambĩrĩirie kĩndũ o kũu mweri wa ĩrĩ. Nĩ ndaiguire ndanjia ndarĩa irio rĩ ngaigua kwerũka. Ona ingĩarĩire kĩndũ fresh kana mboga cianjagia rĩu nganjia kwerũka rĩu gĩgatuĩka ta igũcoka. No rĩu rĩ nĩ ndarĩ na nginya ulcers. Nĩ ndeciririe no korwo nĩ acid tondũ njiguaga nĩwe nyitanaga na kĩ na ulcers. Nĩ ndathire ngĩgũra kiti cia H pylori na ngĩnina kiti ya H pylori no ulcers nĩ ciathirire. Koguo rĩ ulcers ciathira rĩ ngĩrigwo ningĩ thĩna nĩ kĩ tondũ ngĩigua acid nĩwe kosaga ulcers. No rĩu ulcers ciathira acid bado ndecire no yatigari. Rĩu niĩ nĩ ndanyuire ndawa nyingĩ mũno ngathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũyũ ngathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũguo waigua gatũndũ thĩka ngaheo ndawa nĩgetha tũneutralize kĩ acid. No ndeka mau mothe ndawa icio ciothe rĩ ndionire ũteithio. Tondũ rĩu gwakinyire handũ o ndarĩa kila kitu rĩu ti kwerũka gwika ona rĩu no nginya ndahike. Ndingĩikara na thayũ nda no nginya ndahike nĩgetha hote gũkorwo ndĩ na thayũ. Nĩ ndaikarire ũguo ngĩikara we mĩeri 3 4 5 o njũĩ acid yakwa no ĩgũthira. No rĩu ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ acid ĩyo nĩ yarema. Tondũ rĩu ona ndarĩa nginya ndanyua maĩ maingĩra nda ndatahika okorwo ndanyua lita ngũtahĩka ciĩ lita 2. Ona rĩu gagĩkinya handũ rĩ rĩu ona maĩ mau matingĩthiĩ. Rĩu ngĩona anga rĩu mĩeri ĩrĩ ya mũico rĩ kuma Januari rĩ nĩ ndonire ai nginya maĩ matirahĩtũka. Rĩu ngĩrigwo what next. Rĩu nĩ ndeciririe tondũ ndakĩragwo nĩ andũ ũhoro wa mĩciĩ. Nona mĩciĩ ngerwo rĩu andũ nĩ mathiaga kũrĩ athuri angĩ na gũkũ Mũrang'a na gũkũ Juja magakũrorera thĩna waku wa mũciĩ. Kuonerwo. Kuonerwo kana hena kĩndũ kĩrarĩ kũrĩa kwanyu tondũ maigaga once wona ũgĩtahĩka rĩ wĩna thĩna wa kĩmũciĩ. Rĩu niĩ mau kũu othe nĩ thiĩte no ndirahona na ndirĩ ndĩrerwo gĩtũmi nĩkĩ. Rĩu thutha biũ rĩ rĩu nĩguo ndonire nginya Rĩu athuri aya no uma haha na no wathiĩ kũrĩ athuri aya. Nĩ kũndũ mũciĩ kana nĩ mũtitũ kana nĩ na kũrĩ? Nĩ kũndũ mũciĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno. Kwĩna andũ aingĩ mũno wĩra. Rĩu kũu nĩ wathire Juja kana wathire kũ? Nĩ ndathire Juja na ngĩcoka ngĩthiĩ Mũrang'a kũrĩ o athuri tofauti. No rĩu kũu mathiaga magakwĩra wĩna kĩ wĩna kĩrumi ũkahihinya mbũri. Ũkerwo rĩu wahihinya mbũri rĩ. Atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩno yothe ũgũthiĩ nĩ ũrera mũthuri ũyũ? Ndoĩ rĩu niĩ ndĩrathiĩ ũguo ngethe mathĩna makwa. Atũkerwo ũhihinye mbũri? Mbũri ũkahihinya mbũri ũgatuĩka rĩu thĩna ũcio rĩu nĩ ũgũthira. Rĩu mbũri wahihinya nĩ warĩa kana nĩ mũgũthĩnja kana nĩ mũ? Aca ndũkũrĩa we yakua we wĩra waku nĩ wathira. Ũrahihinya nginya ĩkue? No nginya ĩkue. We ũkĩrũndana na mbũri? Nĩ egũkũnyitĩra. Nĩ egũkũnyitĩra. Ũhihinye kũ? Ũkanyita. Ũhihinye kũ? Rĩu we ndũgũkĩnyita harĩa hothe ũkũhota tondũ na hinya nĩ wamenya niĩ ndiakĩrĩ na hinya wa gũkĩhihinya kĩndũ ĩyo. Rĩu we nĩwe ũkũhihinya mũno. Nĩ ahihinyire na ĩgĩkua? Na mbũri ĩgĩkua. Wĩ hau? Rĩu niĩ ndĩ hau na niĩ nĩ ndĩrateithĩrĩria kũhihinya. Ĩkue? Na rĩu rĩ mbũri ĩno nĩ ĩgũcoka ĩcinwo kana ĩteo kana ĩthikwo kana gũgũthiĩ atĩa ũrĩ o hau? Rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ wathira. Rĩu niĩ ndahihinya yakua rĩ rĩu niĩ ndimenya kũrĩa ĩcoka ĩgatwarwo. Ũcoke nĩ ũkũmarĩha? Nĩ ũkũmarĩha. Na nĩ ũkũgũra nginya ĩyo mbũri. Ĩyo yakua? Aruna neyo? Na hĩndĩ ĩyo yothe ũreka rũgano rũu rĩ mũthuri ũyũ nĩoĩ nĩ mũthiĩte nake? Aca ndarĩ na idea. We wa Edu nĩ wamenyire nĩ athiĩ? Niĩ ona kũmenya atĩ nyina wa Njeri kana rĩu Lydia mũtumia wakwa nĩ athiĩte kũu rĩ nĩ ngĩmũtwara mũthenya wa mũico thibitarĩ. Rĩu ndonire nĩ ahotwo rĩu ngĩmũruta nyũmba ĩno ngĩmuoya
na to uguo ni ndambire kumuthambia to ndangikire atia ikimuthambia ngimwikira nguo kimuruta ngimwikira riu ya metha-ini ri riu anjiria ati to ni kubotha bogothaga kuria mutumia uria thimu ri tuthi kuria arandwarite ngimuria mutumia uriku uria riu akabogotha ngania riu ndagweta ritwa ndauma ni wate mutumia twathiite nake ngamuria ku watwathire nake Juja riu o rimwe ngenja gwiciria kai mutumia akwa ri guku anatwara ni ndio ni anatwara kundu riu ri by coincidence riu ngioya thimu yake ndoya thimu yake ri ngirora namba ngirora message ri ngiona mutumia mutumire message okay yes ngikimenya no ngimuhurira thimu ngimurera uyu mutumia ta nyina wa Njeri tondu amuwi akinjira riu ri ndikumwathite nake tondu anjira ngwite uke tumutware riu ria kumuinterrogate ate kumenya uria ndirenda aikinja riu ucio ri ucio ti murimu enaguo itagwo ndwari koguo ri uke uguo ndwari kurio ndwari na murimu ni ndoigire tofauti ni ndoigire tofauti riu aranjira aikinja riu ri umwoe tucemanie Juja na uke na 15,000 ciaki riu niguo aranjira riu ri ngikimenya atiriri kuri andu ni ndanaigua ng'ano cia andu mathiite kuheni to kuni kuhenio wanyita magathie makario mbeca magakorwo riu andu aya ndacoka kumenya mutumia uyu ri atumagirwo ni andu acio meitaga athuri acio ati agoro acio ndikane agokane ni akiaci we wirake ni gwetha atumia riu ara mena thina riu mutumia tona ena thina ri akamucema akamwa thina waku ndi uwi ni u no wanyita nake toro mutumia na thina ri na ni atumia na ngoro huthu ri agetikira riu ana ni tumbeca ngimo ni andiui ni tari wana njui Juja na Murang'a ndamenyera uya wama ni ndi kurathite Murang'a waiguira haha ni njui Juja na ndamenye muthenya wa mwisho ona riu ndacokera mutumia ucio ngamatire ndakwira kuma umuthi ndukana hure thimu ino na wahura ringi mfuthi na borithi akiwahura ringi ngimaide kwa ruka hure thimu ino niguo ndamwandiki akinyandikira message ona message ndina haha thimu-ini yakwa anyandikira ri na ningi mwandikira ngimwira atiri ndakwira horo wa ma wahura thimu yo kana andike message ingi tugutira mira borithi ningi akiwandika o ringi message the message igiri akija riu ri we warega ri ni haku mutumia yaku akweroka njurie na nigwenda guguteithia ikimatiriri ndina mutumia yakwa no ekuhona to ni njitikite na Ngai na thibitari ngimano da mutumia yakwa ahona no gagwetha na tutikira naye wega nigwatire wika atia utuma message uni godagitwarie mutumia thibitari riu hiko tuthite riu ya mwisho ndamutwara Gatundu kwa ikiro cuba 4 cia mai mandata makija riu haha mundu waku ti mwega no ahurwo mbica na tawe endoscopy riu hindi na Gatundu riu ri ngiona ri gutiga mutumia ku na station ya iku ngimenya hapana riu ndamutwarire Avenue ndamutwara Avenue ri ni wake admitiro na maikio na image thina wake amno after riu mam stabilize mwire wake niguo monire thina wake twahura mbica na endoscopy na niguo ikiro operation mwirori wa Kameme TV twanakorwo na rugano o haha rwa andu aria akuria Kiambu mane na murimo wa kibaba na ni ukuririkana andu acio meragwo ati nigetha mutumia ucio ahone mathinje Kanyau na mathinja Kanyau na magimakiria ngui ucio niguo nyoto uria ukoragwo na andu hindi ria marakinyira ugima mwega wa mwiri na ni ngwiraga we wina ugima mwega wa mwiri cokeria Ngai ngatho ti we ni urahihia wega we ni urakoma na thayo utegutangwo ni undu ni uraigwa mutumia wa Paul atwaritwo kundu arerwo eke maundu macio na ageka ni tondu tu ugima wake wa mwiri na ni ngwenda tutanathie break twambiririe kurugama na family ino muthuri uyu anjirire thengia wa nyumba ino kiki nikio matigitie na ingineano ona mutumia wake ndoi angimutwara ku twika mwihoko wao umuthi ungenda kumanyitirira ni mari na paybill number urathie M-Pesa
paybill number ugekira 463.53 ugekira 463.53 account name wikire Paul Kimani kiria kinini ukuhota maikirie hau na tukirikiriria ni ndikuhe namba ya Waedu nigetha ona ungienda kumomiriria hihi no wage mbeca wagidu menanagirwo no ndungiaga kiugo gia kumomiriria ona kana uteithio ingi ungimonera wanateithika ni andu hihi uwi paybill number yao ni 4006353 guku nigwa Kameme TV tabarira ni kunyihia hwaina guka wa Nairobi na no turathi na mbere na rugano ruru rwina kieha ono no turagitheka tondu gutiri itatheko ni tondu maundu maria mekikaga mwiroreri mundu agetha kihoto kia ugima wa mwiri ni maundu maingi muno mutumia uyu oirwo ni mutumia murata wake akirwo tuthie gutware handu ungirogorwo handu ungikirwo maundu nigetha uhone na tondu wa nyota ya kuhona utire mundu tari nyota ya kuhona ona ungirwo wiki atia nigetha ugima waku wa mwiri uke mwiroreri ona ni uyi ndungia gwika uguo na ni maundu maingi mekitwo family ino mangigakinya ni guthie riu thibitari ici tugithiaga cia kurigitwo mwiri riu we wa mundu witwo Lydia ndwahoneire Juja gwa thuri acio ndiahonire ona ndahihinya mburi ndionire tofauti riu ukiona no uguthi na mbere na gwetha ngirwo ni mutumia murata wakwa kwi muthuri ungi ukoragwo Murang'a ucio ni akwe mukuru kogwo ena ujuzi ena kaumenyo ucio ena kaumenyo ena ujuzi gukira aya me haha ni twarokire kuo tene muno na tugikimukora hende guku mucii ukuga wathie ndathio biashara ni to kawaida itu no ukiroka tene na ugithii wira so mugikingira ngari ni twaingirire ngari tugikora nginya Murang'a itararirikana ni gatura getagwo atia ni twathire tugikora na tukiara raini kundu kwina kwina andu aingi uguo towe asa kwina andu aingi marathi kuo tukiara raini na tugikota gukimwona no riu ucio ri atwirire thina ti witu thina umanite na mucii kwanyu kana kwao gwitu uria riu ni njiarĩirwo na akinjira akikihe list ya maundu maria magire kuhingio nigetha mwiri wakwa gituĩke wa kuhona no riu ni kumania na hau twatigana ri riu nakuo wekire atia wahinyire ki ngamira kou ri nona no haraihu riu ndiahotire gugacoka kuo taguo mwiri tondu ni wathiĩte hinya riu kuu agwĩtĩtie ki kuu kuu ona gũtirĩ kĩndũ anjĩtire specific no kĩrĩa nĩ ũkĩrutaga kĩndũ kĩnini nĩ ũndũ nĩ ũmanĩa nĩ matigagĩra kĩndũ nĩ ũndũ wa kũmuona consultation wewe ni consultation utigire gathe consultation ĩyo nĩ twakĩrutire na agĩtwĩra rĩu maũndũ maku na akĩhe list ya maũndũ marĩa rĩu meho ma mĩciĩ marĩa rĩu magĩrĩire kũrorwo agĩkwĩra mwĩrĩ wakwa ũhone agĩkwĩra nĩ harĩ na maũndũ maingĩ we tondũ harĩ na kĩrumi nĩona na harĩ na ndiũĩ kana ciĩtagwo ngambũri cia mĩruru maũndũ maingĩ ta maguo maũndũ mana matano itaraka kũririkana rĩu hĩndĩ ĩyo akwĩra maũndũ macio rĩu nĩguo wacokire na gũkũ rĩu niĩ ngĩcoka na gũkũ no ndiahotire rĩngĩ gũgacoka kũu we Waedu wanagerera situation ta ĩno ũgethera mũtumia waku kĩhoto kĩa ũgima wa mwĩrĩ niĩ wa mbere rĩ njĩtĩkĩrĩte atĩ mũrimũ wothe niĩ ngĩrwara handũ harĩa njagĩrĩirwo kwamba gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ andore mwĩrĩ wakwa athime amenye nĩkĩ okorwo nĩ mũtwe ũrandĩa amenye nĩkĩ okorwo nĩ nda amenye nĩkĩ no ndiĩtĩkĩte atĩ no njuge kũrĩ we kĩengei atĩ rĩu we ũnjĩre mũrimũ wakwa nĩ ũyũ no na ndũthomeire wĩra wa mũrimũ koguo niĩ rĩ mũtumia wakwa rĩ ũguo nawe karũgano ka Mũrang'a waiguĩra haha ũira wa ma ndaiguĩra haha nĩ kana ndamenye mũthenya wa mũico ngĩmũtwara thibitarĩ nĩkanjuja gakũhinya mbũri rĩu niĩ rĩ niĩ mũtumia rĩ ndũĩ no arakĩnyua ndawa rĩu stress nĩ anjia kũingĩra tondũ mũndũ ũyũ rĩ mwĩrĩ nĩ ũthire piũ no gũthira ũrathira
kona na igwa gutiri murimu uroneka ni wa H pylori Yes. twagurana ni ndaci na goro muno ha riu duka umenye no tukona duka hagithwa itwendagia to spare parts wa ngari koguo riu most of the time ni kuhinga duka guthi kumutwara thibitari kana guthi gwetha urigitani kuria ingiona no ndiciria ati no ndimutware kuria acio metagwa ngandwago angako wanaheo mataro ta macio niä ndä raheirwo må thenya rä rä mutumia akomire avenue na gäkwo operation na mbirå ä kä neneha må no tondå nä ĩrakinyire 2.9 million rä u nä ndaä rie Facebook nä ndakå hea å teithio na thengio må no tondå ona nyuä kameme radio na TV na irä ngä nä manyanä rä ire ona iterä te andå tarä u ni ndiakwä rä te nä ndaiguire å kä anä rä ra ni ndia ona nä ndera gå kaithi wakwa atä rä rä dadi nimesikia kameme wakiongea wakisema we baba yedu ni ndiamenyaga na ngwicema wakionete ng'enda-inĩ true na thengiũ mũno rĩu rĩ na wayangĩ no makĩonire ngenje kũhũrwo thimũ gire rĩu ũkaiga mũndũ anjita waedu rĩu gũtirĩ thimũ itaroya tondũ no teithio ũgĩetha ũteithio rĩ gũtirĩ thimũ itaroya no rĩu waya thimũ ũkaiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũrimũ ũcio wĩtagwo mũrimũ wĩtagwo ndwari na rĩu rĩ he handũ hetagwo Ndumberi ũngĩthi kũu nĩ ũkora athuri me kũu nĩ ũgũteithĩka mũrimũ mũtumia nĩ katia nĩkuona nĩ tondũ ndikũkĩra maũndũ maingĩ rĩ thimũ ta icio nĩ kũ-block ndablokaga wanyita mũndũ ũtaranjĩra thiĩ thibitarĩ thiĩ ndorwo mũrimũ ũcio ũmenyeke nĩ kĩũ wathimirwo kĩoneka tondũ ndikũra ngaro yakwa gũthũkia ngeka atia ndĩmwĩre thiĩ nginya Chai Road o thimũ atĩ he handũ hetagwo Chai Road ningĩ thiĩ nyone andũ kũu ndiũĩ nĩao makoragwo Chai Road ndĩmwĩra rĩu njunje ĩyo Mũrang'a thimũ iria hũrĩrwo nĩ ta igana ndiĩ nĩkĩ atũmire andũ metĩkie maũndũ maya atĩ warwara mũrimũ ti mũrimũ nĩ kĩrumi nĩ ũhoro wa mĩciĩ na rĩngĩ ũrakora nĩ kaũndũ mũndũ tondũ rĩu rĩ cancer ndĩnanjĩra mũtumia wakwa tio wa mbere na tu ũkorwo wa mũico thĩinĩ wa thĩ na ũkorwo na mũrimũ ũrĩkũ na andũ matũire marwaraga na andũ nĩ mahonaga mathiĩ thibitarĩ no ndũngĩnjĩra atĩ kĩenge njũke gwaku mũciĩ mũtumia akwa hone ndingĩtĩkĩra no ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ were wĩ mũmemerekia wĩ ndagĩtarĩ koguo maũndũ macio nĩ ngĩgereire maya maingĩ ma gũkĩrwo thigũkũ no ndikĩigana gũthiĩ niĩ tondũ nĩ ũhoro itetĩkĩranĩtie naguo njĩtĩkĩtie ndwara mũtumia thibitarĩ arigitwo nĩ ndagĩtarĩ nake Ngai amũhonie rĩu werĩndia wauma rĩu Mũrang'a wahotire atĩa wanjirie watuire atĩa itua rĩu rĩa gũ-seek medical intervention nĩ ha wakinyire ũkĩigua nĩ wĩhĩirwo mũno rĩu harĩa ndakinya ngĩigua nĩ njeirwo mũno rĩ nĩ atĩ rĩu ona tũguo tũraria nawe rĩ ndakinyaga handũ ngarigwo nĩkĩ ũkũnjĩraga tondũ rĩu nĩwona nginya hakiri nĩ ciũrire kana okorwo wakora ndũgamĩte ũgakora nĩ ndagwa nĩ tũrarie nawe ũguo no nĩ ndagwa no ndinarigĩka nĩ kũgwa ndagwa no bado hĩndĩ ĩyo ndũramenya mũrimũ nĩkĩ ndirĩ ndĩramenya thĩna wĩha no ngeciria rĩu rĩ no hinya ũthirĩte hinya ũgathira rĩu ngakorwo nginya magũrũ matirahota kũni support wona rĩu ũguo nĩ ndiramenya no solution ndĩreciria atĩrĩrĩ ingĩhota kũrĩa irio rĩ ngĩe na digestion njega rĩ no ngwĩka atĩa no ngũhona hinya nĩ ũgũcoka na mwĩhoko mũnene rĩu hau wagũkinya atĩ nĩ ndĩragũa rĩ nũgamĩte Ngai ngagũa rĩ nĩguo ndonire anga haha nĩ gũthira ndĩrathiĩ ũkĩona haha nĩ serious rĩu nĩguo wetĩkĩrire na ũgĩtua itua rĩa rĩu ngĩtua itua ngiuga rĩu rĩ ona kũu guothe thiĩte rĩ na nĩwageririe gũkinyĩra maũndũ macio ma kĩmũciĩ werwo nĩ mũciĩ rĩ nĩ harĩ mũndũ wethire hihi wa mũciĩ kũmenya maũndũ hatiarĩ na time tondũ rĩu hau nĩ mũico rĩu ndiabuatire ũhoro wa gũthiĩ kũmenya ũhoro wa mũciĩ Waedu we nĩ wabuatire kũmenya hihi nĩ kwanyu kana nĩ kwao ũkotoguo mwakĩragwo hihi nĩ muoete ikinya rĩu rĩa kũmenya rĩu niĩ rĩ ndioĩ nĩ athiaga na kũrĩa rĩu kwa andũ aya ndioĩ koguo rĩrĩa ndonire tarĩ mũthenya wa mũico rĩ athire okĩria agĩthiĩ babu rĩ ngĩigua thĩinĩ babu ku niĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ gũtirĩka mũrango rĩ ngĩkora akomera mũrango
riu ngeja kumwita ndarete ndaretika riu ndasukumira murango kahora rikae kumuringithia kioro yes riu ngicukuma ngimuka riu ni agwita riu ngimanyira njeri niki ngugwa ndagwa riu ndahota kwaria riu niki ngikimwoya ngikimwigira kioro iguru nanyita riu riu ndaikinina riu ni horo muthenya ucio riu ndatuire riu ri riu ningi riu ndegwikara nyumba ringi riu niguo ndamutwarire riu ukirizaidi kumutwara thibitari kumutwara thibitari Waedu ni atwarwo thibitari kana Lydia ni atwarwo thibitari na nitukwenda kumenya hii makinya thibitari ni makinya mariku moirwo nginya kimenyeke na murimu wa cancer na agikinya ni guthinjwo ni nyonete mbica icio cioria agithinjitwo no ria gitumitwo mauru macio ni tuonete no otona turikaniire reke itunyitirire family ino kiria matigitie tukimahonokerie mucio wao tondu ni makihotete kuriha mbeca imwe makaremwo na mucio wao riu wi moko-ini makuria maneanite title deeds yao nigetha makihonokie ugima mwega wa Lydia na magitunywo mucio uyu twi muoyo na twi haha na twina kindu thimu-ini citu kana moko-ini maitu ngwiciria ni giconoko kinene no tungimanyitirira hindi itu yakinya gubatara uteithio Ngai no agatuma andu tawe uguo reka maisha-ini mao ngwirire M-Pesa paybill number yao ni 4006353 M-Pesa paybill yao ni 4006353 account name wandike Paul Kimani tugicokereria reke riu tuigue rugendo rwao rwa kuria thibitari ya Avenue guku ni gwa Kameme TV mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro ngwataniro ya arigitani KMPDU gwetia giikaro kia hi na hi muthenya wa rucio thutha wa arigitania na kuhuruka kumana na murimu wa COVID-19 ihinda ria mathaa 24 na kurehe wagagu ruhonge-ini ruu. Minister wa githomo Professor George Magoha gukinyiriria guthie na mbere na kuramata aruti wira ministry-ini yake ona thegio wa kamiti ya utungata wa muingi kumucerehura mahinya macio muthenya wa ira. Andu atano guikio ngono magikuruhanio na bangi ya mamilioni ma mbeca iria iranyitirwo ni ruhonge rwa DCI. Mbeca iria cireciririo kuhuthika kurugamirira mihango ya itoi cia wikinaĩ. Oh yes, karibu guku thoko ya Haulo kuria uingiraga na kibao peke yake 20 bob peke yake na warikia kuingira thoko eno no wigurire kiria ukugura tondu twina indo nyingi na thogora wathi na wa mwanya na muthenya wa umuthi twina successful bidder uria urainukana ti nduthi ya TVS hapana Probox fuda ya wera brand new kare gani leke tumumenye mundu ni Joshua Ng'ang'a kuma Murang'a County Kandara Mungaria andi murehe na ni hamaritwa makwa ni Penina Waithira na ni tukurehetwo ni muiretu witu Esther wa Maitha na mbere kuya thina ya mwanya wa huthurie nigetha wigwatire 6408 ngari ino ri umibangeirie ate ngari no tweta family tumibangeirie biashara turute biashara idigiri ya wira na mbeca icio nicio ici 1 2 3 4 5 6 408 haya mbeca ni njaga riu ndirenda uhure kiara haha rithiti riu rithiti we nayo ni weyo nacio cia visi ya Probox brand new. Hello. Probox ni ya gwatira ene riu ni mainuka nayo. Neno Probox no ikwere yaku na tuli na Suzuki Alto nikiwetereire. How low can you go? Ugithie the kinya. Bid now.
Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Farmhold Ventures Limited riu ni maragwitira Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass na ihutitie rami. Ploti ici ni cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kuri urariha deposit ya 50,000 na cio ingi urihe kahora gwa kahinda ka mwaka umwe. Ni turaheana discount kuri aria maragura cash o hamwe na chamas. Ni tutwaraga andu kuona ploti ici muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi. Ndu uhoro makiria tucerere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana tuhurire thimu kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Leo nisingepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo, nitasaidia kwa siku 3 na mnai kabla nakula chakula. We as Kamiti Ridge Estate, we live in this community, we live with people who are also disadvantaged. So we sent out a word in our neighborhoods, in our communities. Nimekuja kuhudhuria msaada tunabaidiwa na watu wa Kamiti Ridge. Mimi hata hii chakula yenye nimekujia mzee mwingine mwenye ana macho, father in law. Kazi ilikatika, sasa ni kwa haso tu. Sikia leo tumefurahia kuja kututembelea na kutuletea mazuri. Leo tumepea chakula zaidi ya watu 150 ambao wametoka katika area zile zimezingira Kamiti Ridge. Tuko na watu kutoka Mugumo, tuko na watu kutoka Getamayo, wengine wametoka Kamiti Kona na wengi wao walikuwa wametoka ile kijiji ya Lutulu na vijiji zingine zile zimezingira hii area ya Kamiti Ridge. Tatua, asanteni sana, Mungu ambariki. Asante mno Tatua. Asante sana Tatua. Embo mno Tatua. Embo sana mhurele pia huria. Asante sana Tatua. Dasa. Tatua, tumeshukuru. Asante sana Tatua for your good gesture today. We thank you so much. I stand as one, but I bring 10,000 stories. Bloodlines running like rivers wild. As I stand firmly in the soil of my origin, I carry the hopes of Africa in my chest. And our defiant elders in my lungs. 10,000 journeys of flesh, heartbeat, voice, breath. Thank you so much Murari wa Kameme TV. Wewe unyitanire hamwe na ithi kumurira twambiriria tafarira eno ya musiuyu tukite tafarira itu muthenya wa umuthi tukite guku itura ria Murera thiini wa Juja sub county eno thiini wa Kiambu county na twigwa Paul Kimani kana wa Edu tumitaga wa Edu thenema-ini cia ngerekano na twina mutumia wake ule wagomeirwo ni murimo wa cancer ule ukoretwo umatindikite muno Meta family. Riu Lydia ni twakinya handu niekite maundu maingi muno macio mothe agetha ugima mwega wa mwiri. Riu ni erigwo, riu ni wa Edu atuhe rugano ruria akianjirie kana uria wa mutwarire thibitari. Tatuhe rugano riu ni mwagikinya riu ni ukumutwara thibitari. Riu muthenya ucio ndamutwarire thibitari wa mwico ri. Riu ndonire mundu riu ndaremenya. Nigu twathire Gatundu. Gatundu akinya ri mwiri wake wari very weak. Ari dehydrated. Koguo ambia keho cuba 4 cia mai. No riu ndagitari wako akinjia atiriri na mamundeithagiriria. Yes. Waendu handu haha mutumia ndari handu hega. Koguo ri geria wethe medical attention ingine na nene wega. Nigetha huru nginya mbica tondu tutina mbica ino itagwo endoscopy, CT scan kigutiri nigu nderirwo. Kuo nigu ndamwire ngiuga atiriri
Riu kira ndi nakio ri nikio nguigirira na tondu githia wetite igirire ri ngimuruta kou ngimurehe nginya Avenue kuingira ri ngigitio deposit ya mbeca ya 30 ndakiri nacio ngikiriha na kiadimitwo no kwadimitwo immediately mambire kumuhe riu to riu ni akorogocana riu pi twakinya kou riu agikirigwo agikirwo oxygen ekirwo oxygen agikirwo mai meda riu vitamins icio to ni agite sodium mwiri wake wari muthiru piu nduri mai na riu turawanga ungeka either sodium na oxygen na all nutrients ciagirire hakiri ciaku ni irega cooperate normally koguo ri aikio agitwarwo ICU riu ri hau ndakimakire tondu ndokio ni haha tari hangihingicana koguo ni randa ndaraire kou thibitari kini wa kiroko haya ndathenya wa keri ri ikira riu ri mumenyire murimu makija riu ri bado tondu uria hana mundu uyu ri ndangihurika mbica koguo ri twitikirie twabe tumustabilize mwiri niguo ngimenya garu ni ndatura Avenue kiroko gathie thaa thita na hwaini na ni gwagirwo ku matitikagira kiroko wirikiritio kuma thaa thita nginya thaa 10 nginya thinacara o rucio no ni ri ni ntuga no makimenyaga ko maheire priority yo ya gukorwo ndiramona ndeko yothe ndirenda ko ndatuire Avenue no riu ri niguo riu murimu agicokire ria stabilize after 1 week ri murimu wake oneka riria hurwo mbica ino ya endoscopy na utagirwo mbica ta mugwanja no ira ya muico riu nderirwo tondu ni recover ri no tumuhure no akimuhure ya kamera niguo makionire murimu na makiona haria uri ni haria irio ni akuria no riumire uri irio ria nda small intestine ni hinganu kindu 7 cm kuma nda nginya maraini koguo ri gwatuike no athinjirwo gutuika ni aguthinjwo ri ndambire gwitio 600,000 what nigetha athinjwo riu 600,000 ri ndambire gutheka waigua 600 magwetwo riu werwo atiriri endeka athinjwo rucio na ndeka 600,000 riu ngirigwo ni atia niguo ni ndakiandikire karugano Facebook ni akinaki na wira wa mandu mandeithiririe ni kira ko gwikia ni ndai na 400,000 ngithi nacio cie thimu-ini ngimatwarira 400,000 cie thimu-ini na 100,000 cie kashi ngikimatwara ngimara riu ni ri ndamuthaitha ambai muthaije mutumia uyu o ambere kira giki station ino ari abehere ici mbeca ingi ni ngure na tondu wa ni ngure ndi handu njigite mbeca hati andu wirigiriire mbeca ndagitari una kira wagikire atiri aikinjigua atago Dr. Juba kana ya kumkimugwete riu ri ni aki ngikimwareria akija problem ni gwakimwikire operation riu nya operation gwatuikite giko mathaa 5 riu ni ri ndari ku thinacara mamu igiri thieta thinacara ndaka 48 ngikara cia hwaini ikatha imwe thaa igiri thaa ithatu thaa inya thaa ithano ugiki expect ithano ri riu ndukiri ndi hana thieta ni hari ni kuona akiruto ndauma thaa thita ndie mundirona thaa mugwanja ndie mundirona riu ngeja gucungira giti-ini tondu ni makire riu muruma mathaa 5 ni panic riu makinye mathaa matandatu mugwanja riu ndi giti-ini njugite ngaigua kuku okira ngwari mundu wa guthambia ngamuritiriri si ndio thieta ndona ni thieta riu ndo atandahitania akanjira kuna watu ngakira ti ugira kuri matawa ri kuri na andu ngakimenya matiumite ko mari oko na mariumiro murango ri mariumiro haha riu ni riu ekinyira the mugwa the inyanya thitha ica kinya ri he riu ngiruga mari ngirigwo mundu kaguthithia atia
Gikeja guthiro kwa woda thigacoka the nyanya na nuthu ri nigu mutumia muhinde wa ume ku thini no ntwareti nake mbere yes ni akinjira ati bado uko hapa ngimwira the nyanya leka foto hau ugu ni waumire akija bado uko hapa ngimwira bado niko hapa bibi yangu kwa namna gani akija bibi yako kwa mzuri tondu we wira wake ri ni wa gumutheca kumugonia na ni ore muthece ngia kumukiria kuro nginya akorwo hau kuro ni marikia na ni amugonia ni okira weje kufogotha riu ni guderwo ikaro hau weterere kiria ndagitari iri gudakika riu thake ndakinya na ndagitari agithi kuhigura murango akinyana akija we hangi murai akija kuja ikiingira akijira ni ukora kuona indo ile twaruta nda ya mutumia ngimaba utige na indo aba ujire mutumia hari bimenya atiri muoyo akija yure haria riu ni ngaba ngimona no ndimura kinjira githie riu ni anogete muno mwiri ni kwa mathama riu riu kwigarura riu ngiona riu na hati riu mundu wakwa esa riu ndoria nake nasire wa wikarite nake hau akija wako sawa wewe sasa enda nyumbani riu ndagita kindariirie kinjira ni maruta riu ni meka test ingi ya keri turia mbere nionanitie ina cancer no riu ni maruta riu ya nda ningi ri mameke riu ningi make sure exactly niyo kwa kilomita maya riu niguo riu ni ndainukire ndainukire thaa kenda kinya ku thaa kenda na nuthu ngikoma ngithina cara ngwokira ngikinya ku thaa imwe ngimukora ndamukora ri niguo ndagikora riu nyokirire ikimanyira njiri we mwega ni uranjigua akinjira wandiendie kwari nake muno riu gikaro hau ta ndagika 20 riu no akomete no arafogotha ni ngiuma ningira mugwanje gacoka uguo riu nginya ria gwakinyire ngiro riu hari riu akinyite ni twaria riu no mone aje kwari nomo ni maja kumuhe irio light food ni aria na ndatahika ni anyoga curu ndatahika ngiro mutumia riu ni muhemu uni ho riu ndakiugire biro na nekire hire riu biro ni thambire biu riu biro ni kinyire 2.9 riu ndagitirio uteithio na ni ho riu he muthu murata kwa mukuru witagwo karangu wa muraya niguo ndakimuhurire thimu ngikimura station yakwa kimari handu hana undeithiririe tondu riu ri mutumia ni ahona no thibitari na ndire mbeca karangu niguo akinjiri akimake tugithi haha ruiru tukibanga ruiru handu ta fahari twathie ri ni twagithire hau na tuikia tari kamini harambe na ngukwira kengwira andu aya wonaga thiini wa thino andu ni agani guthukia mathukagio na ni no njuge ni mandeithiriirie through account yakwa ira ndamaheire ya paybill na through M-Pesa number nini mahotire kuhe 500 muthenya ucio mwe na iruo ndakioire na niyo mbere mahete 400 kaba uthikiga haria ngithie ngitwara na magithio na mbere kuhe mbeca nginya ikinya milioni cigana milioni ndesa kinya milioni 2 ri riu ni kundathie ngio ndagitari atiriri mutumia uyu ri tondu muthenya mbeca no ire ongerera ri no ndu no tuture tungagira mbeca tutira tudemue no ujitikire ndemwe tuthi nake mucii ahonere mucii akija atiri thina mutumia riu esa tondu araria ri na problem yari kuria riu mutumia no uthi nake anyure dawa mucii na riu tondu agitemetwo nda yothe ni ahona ri ni ugacoka clinic next week Tuesday tomorrow after 14 days li neguo ni ndagithire mbeca ndakoretwo ndariu ndarikia kuriha iria ni hetwo ni andu tondu wira ama ni kuheo ni arata mafans akwa na nyambe macokerie ngatho muno thengio muno hara mundu ari ni undu wa kindu kiria mundu arutire ni ciringi 10 tondu kwa mandu magira ciringi 30 na 30 shillings ni mbeca cia mekire impact nene muno kana igicenjia mwiciriri wakwa muno ungiona mundu akona uragutumira na M-Pesa ciringi 30
tiatari na 10,000 akira gutumira 5,000 nikiari nakio na ni ena wendo cio wa gukuhe kana wa guguteithia na tuka appreciate muno tondu niguo mekire magituteithia he mundu andumeire 5,000 he wandu magira 2,000 he wandu magira 10,000 na ngicokia ngatho muno na niho ndacokire riu githikiruta mutumia no riu ri ni hagikinyire handu natiga 900 na ndiakiri riu ni exhaustire na ndio ati da exhaust na oraya riu uno ndakwira atiriri ngena ta no anogia no ta ndanogia andu riu ngeja gwicokera riu ri ngai gwikatia ikiwa riu ri ni ndina nyumba ino na ina title deed mutumia kwa ndeka thibitari rigi ngithi nginya na title deed he mundu murata wako aruta wiro cia no muna title deed akohe mbeca no na akohe duration akimeri igana ngoro ndariha mbeca icio njokerio na kijira riu ri ni meri iri gukwendia ukona ndikiru gute over that ukarecirio 900 no ciakire hau ri umenye kwaja kwiyongerera ri na rate ya 10%. Leo ni ri nigo ndakimureire na ngithingi negira mutumia ngimurehe mucii na riu mutumia ni oyu uramuona thaici uro njuga ni muhonu tondu ni araria na maundu mothe ni arekora kwagirire no mbere ndatahikaga ona ngira riu ki ndatahikaga riu no ga make sure ati na ndora no mara ukarata kwa makandehera irio makijare irio matunda gareheru akimuhe ni ara matunda wega na riu ndaopu uria athite ngaiwa muone kumuteithia na kuhona tondu ti murimu takoragwo mwirori wa Kameme TV o tore tugire tukiambiriria ne tugire muini wa rwimbo ugire murimu ni muru atonya mucii tondu ni uninaga indo ona igathira na ringi mucii ucio aturo nyaririkaga no thinika ni tondu wa murimu twambe tucokerie ngai witu ngatho ni tondu Lydia umuthi ukiri atariaga ni araria kiri atanyuaga ni aranyua na muthenya wa umuthi etereirwo tu ahone tondu ni atumuritwo nda yake nigetha ekwo operations no riri twita gikuyu tuturagio ni wendani kunyitanira na kuiguanira tha wa Edu no nyende oroe mwiroreri ule wa Kameme TV umwihoe akunyitirire na nduri hindi ukariganirwo wa mbere gucokia ngatho mwirori hari uri we wandeithiririe wo tandeithiririe tondu wena ru wa kundeithiriria na ni njui wina wendo ucio ngai wa moyo arokurathima ithui kia tungiuria ni mututeithiririe tuhote kuriha mbeca ici twakombeirwo cia title deed ya nyumba ino nigetha nake mutumia uyu one handu angihonera atari na meciria mangi tondu mutumia gukorwo ena meciria ati nyumba ino no ithie ndigona no aremwo kuhona no riu kungituika ati ni mututeithiriria turihe nyumba ino turihe mbeca icio ciene twina cio na mutumia kwa ni njui uira wa ma uria arathie ni ekuhona na ngai wa muoyo arokurathima kana aromurathima hari muri we Lydia reke njugire mwirori reke njugire Lydia tondu ngiukire guko ni tondu wa Lydia paybill number ya andu aya ni 4006353 4006353 namba ya wa Edu ungenda kumuhurira thimu yake ya guoko ni 0711 830 100 0711 830 100 andu aitu rekei tunyitane turi aingi ni aracokia ngatho ni andu mamuhe ciringi 30 ya andu 200 mangimuhe 30 uguo niguo arageria kuga kiria kinini kianyitithanio ni kinenehaga korwo mucio ni undu ungi umirite gutire mundu ungigia na bata wa kuwingira no mucio uyu tutiukite ni gikeno tutiukite ni kindu kingi tukite guku niki hakiri andu amena kio tuke tugayane hamwe nao ati nima ni maracokeria ngai ngatho Lydia ari mucie of course afati gukorwo thibitari akiamukira uteithio na therapist na maundu maria mangi no ni tondu wokunderu wa muhuko riu umuthi u mucie gitumi tabarire eno ekorwo haha ni tukanyitanagirira tondu ucio niguo wendi na nikio Kameme TV etagwo muthigi wa ruriri oginyagia muthenya wa rucio Sunday tondu tabarira itu mwerekereria wakwa wa mathara nyonia turigainie na mohoro
onginyagia muthenya wa rucio muthenya wa Sunday haha twina papasi mufeje tugikwegeka umuthi utuko tugukwendera thayo Ngai arokugitira kumana na kiria gikorete muci uyu Ngai aromenyerera ciana ciaku Ngai aromenyerera maundu maria makuwikaga tamburukia guoko gwatha nawe hindi yaku ya ibata yakinya Ngai no agakuiguira tha guku ni gwa Kameme TV thie na mbere na kugia na wiroreri mwega no gie no tuko mwega. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Excuse me, neithua cio kuo o ringi chibi guku thoko ya how low jetagwo gisingizia aka mutu nduthi ambao mundu wa nduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na ciringi 20 peke yake. Muvira we mwena waku no uri idathi kana ikorobia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bid yaku ya the bill na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria na giki how low can you go ugithie thi tinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday